Leo kuda hende na wena kireba. Hende ona dia kudaga. Mhm. Asa nio na kuda kiria ri. Tiga tuvia. No no amenya riri uni ndakire muhiurio muno ri ndikairitu ndainaga anake magathangaya. Eh? Leo bugi handu hangi akori na bugi handu irua haruo. Ndagiragwo na tumiruri. Ndaigwa tumiruri ngamenya ni bugi. Ngarugira gatiriza. Guku kuma rira tuturite tuinite ri. Utakiri wona ati ni waina na ni waheo milioni. Mm-hmm. 1 million na ndameoneire America. Ni ihinda rĩa gũcanjamũrwo. Ona tarada. Inspiration. Mathekania. Ona mweke kũrĩ andũ arĩa matoĩkaine kana platform. Jeff Kuria TV. Be a champion. Ndakunyita ũgeni gũkũ nĩ kwa Jeff Kuria YouTube channel. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ciĩgiĩ ũini. Ta imagine wĩna experience ya mwaka ũmwe, mĩaka ĩrĩ, mĩaka mĩrongo ĩtatũ, mĩaka mĩrongo ĩna thĩinĩ wa ũini wa nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Tũgũkorwo tũkĩaria na mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha, akaina gospel, akaina secular, na rĩu arĩ o hau mĩaka mĩrongo ĩna baadaye. Kuma kũrĩa irĩma-inĩ cia Abadea. Nitokuigua rĩtwa rĩake na tukimumenye wega. Karibu sana. Thank you. Wangari? Yo. Kwerwa atia? Ni kwega fiu. Ee. Ee ni. No horerete ke nguro ri ogu ngethere. No horerete. No horerete. O wega. Ee. Tumutumia mwega. Karibu sana. Thank you. Tatuire marĩtwa maku mothe. Marĩtwa makwa njĩtwo Florence Wangari wa Maina gũciarwo. Na ndimutumia wa ciana inya. Na cucu wa ciana kenda. Ate? Siana kenda? Ya. We fafo anyu etagwa Maina. Etagwa Maina. Kambera riumire ku? Kambera ndaheirwo ni mutumia wari muini wetagwo Queen Jane. Tondu Queen Jane aturaga inaga rio wiki ya muiritu. Riu riria ndaingirire uinini. Riria ndambiririe ku record. Recording yakwa ya mbere. Yari rwimbo rwetagwo Maitu Bethi. Thiini wa recording iyo ya Maitu Bethi ri ni hari na rwimbo rwĩtagwo Kambera. Nguya mo kwa nengoro kena kenginya kendaruma. Murume amuonage kiri atanjuki. Oi Kambera endo kengo mbore. Rwimbo rũu rĩ. Thiini rĩrĩa aiguire akiuga, ai, no uinĩte rwimbo rũu. No ũcio okire na mũrurumo ũguo. Ero niwe uinĩte Kambera. Aya akiuga kau nĩ Kambera ka biũ. Rĩu twacemania njĩtire Kambera. Ngĩtwo Kambera, ngĩtwo Kambera nginya rĩkĩrũma. Na niĩ ngĩtua nĩ rogo yakwa ya ũini. Maitũ Bethi nĩ ũrĩa mami ĩĩ mami. Mami ĩĩ mami maitũ wa waimire na kũnjiara mami ĩĩ. Na nĩguo warĩ na thĩna mami ĩĩ. Gĩcagi kĩa maruma nenga kũrĩha nake. Mami ĩĩ mami. Mami ĩĩ mami maitũ, mami witũ maitũ Bethi nga kũrĩha nake. Rĩu nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Na nĩ rĩu hau nĩho ndetĩirwo Kambera na ndarũrekondire 1998. No waingĩrĩte ũini-inĩ mwaka? Hĩndĩ ĩrĩa kwahũrirwo bomb blast. Ũini-inĩ ndaingĩrire 1981, no ndainaga nyĩmbo ciene. Wĩnaga irĩkũ? Ndainaga nyĩmbo cia Kamaru, cia Queen Jane, nyĩmbo ta icio cia Kariũki wa Gĩarũtara, nyĩmbo cia Wahomo wa Maingĩ, na cia Mũtigairĩ, Ndũrũ wa Gathoni, icio. Ndainaga nyĩmbo ta icio na kwarĩ thĩna mũingĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ndathiaga. Ndakoragwo nyandĩkĩte nyĩmbo icio kĩratathi-inĩ na o rwĩmbo twarĩhagia ciringi 20. Rĩu ũgathiĩ metha-inĩ ya mũndũ. Kamra tukinyinire karwimbo tukigurire karwimbo kamwe agicagura turigarenda ingi wahota kuinithio turwimbo ta 10 tonini tonini andeko ndego akauga atĩ hatirĩ ndona rwega ugathiĩ metha-inĩ wengĩ o ndĩkĩra buru wĩna kĩrabu ĩni o struggle ĩĩ rĩu ũgathiĩ no wega no rĩgĩkorerera andũ wega ũgakĩona at least hwainĩ ũguo rĩ nĩ ũkĩinĩte nyĩmbo ta ithano hau ũkamenya wĩna igana wĩna rĩa njomo wĩna rĩa njomo na rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩrĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ gũtiĩ nginya gwa kũinũka tondũ kũrĩa nĩ hũrirwo mũno nĩ ndĩraina nyĩmbo my mom ndendete maũndũ macio ma nyĩmbo rĩu hĩndĩ ĩno tamba ũnjĩra atĩrĩrĩ ũciarĩtwo kũ kaũntĩ ĩrĩkũ Niĩ ndaciarĩirwo kaũntĩ ya Laikipia. Ndiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Marumanet. Laikipia.
county gashoka riu tugithama kuma kumarmanet tugithiku tugitagwa lisha upondo na twathile lisha upondo ri tukibidwa ni ngitwathile omwana wa laikipia riu twathile laikipia after guikara dakina wini wakwa 2004 nigu ndagudire mugunda riu ngigura mugunda wakwa wa 5 acres ngigura mwana wa nyandarwa so that riu kuma gwakwa mundu arugaga kuma wakwa gathii gwitu ni laikipia no gwakwa riu ni nyandarwa riu guku ciaru uciaretwo ri kwa maina ri muicena cigana tuciaretwo twaciaretwo tuciana ithano kamwega kipas tugitigwo ciana inya nacio ciana icio inya ninge ka kipas kangi ole tugitigwo turi airitu eri na kamwana kamwe ya ni hebisha yaku donete river road kuria river rori we na njwire cha ofondo ni kwa ngai tondu he muini witagwa atiriri agite ya me kyagu kathiri ni waititu waititu we atiriri kawaina ga nyimbo cia gospel ni eh ni ne nginginyanite na muturire jeff tondu ni ni ndari mukurinu bere fiu tene de kaire tukanini ndari mukurinu aria meranaga iganira aria mamenyerete corona ni bere arike yadira yeta okiratina after how gishedia kiratina githi kurino giki kingiga kawaida twakoragwa na mundu itago Simon Ben idio Simon Ben karika kamwana kanini onako gicoka riu niguo gi change my sister kejira ikara na kireba we ukagi kigito kia mai maingi ukihurithia kireba thi agiru riu wamenya kireba giturutagwo uguo riu ni urute we kire gitabaya ugige ikarana gitabaya hau niho ndare kondeire rwimbo rwa kiria rwimbo rwa gospel by the way runu ruo rwari wa mbere no rutia kimenyekanire wokire kumenyekana oro riu thuthaini wainago arutwo tubatie tuhae na hinya mwathani atuteithagie hitumi saitani wera wake ni wa kuharagania aria atheru ehe rutire kundu rwathire rutie kundu rwathire riu ona rwokire kumenyekana nda rekondire wici cia ndaci 1998 no riu ndarwe rekondete tene muno kwari 1983 Mika ere thutha wako ingira thini wa wini. 83 ni ndaheo kairikana gakwa ka mbere. Ciro. Riu ngiroina. Riu kana na ndaheo kana kauri niko gatumire riu nyume kurinu. Kihonoko. Riu ngikiruta kireba. Riu ngiambiriria kiki riu kuinaga. Tondu na hindi iyo ndari ona kio ri no ndaciguthaga. No ndaguthaga icio cia ndaci tondu kwanza. Kwaza dedete tutu twa DK oye kanini ngunyare mara e wena kireba a edi ni ukunda hende na wena kireba edi ona ndia kundaga acha ni ona kukunda kiria ri tiga tubia ndiambiririe audio munene muno wi bukurangu ai ni ndiendete uhoro ucio wa gukunda haya riu ri mami wanyu ni arakuhura nyara gutharikira tondu uraina nyimbo cia dashi ene na uraina nyimbo ciene na ndiraina nyimbo ciene no no amenya riri uni ndakire muhiurio muno riu ndikairitu ndainaga anake magathangaya eh riu bugi handu hangi akori na bugi handu irua haruo ndagiragwo na tumiruri ndaigwa tumiruri ngamenya ni bugi ngarugira gatiriza ni wega utari andu aya taru we ni we bugi niki Bueno, we bugine ke? Bueno, we bugine ke? Hola Mati. Hola Matarie. Bugine ke? Bugine dashi. Oh. Ne dashi na dashi sio sio ina gona kinada. Ina dashi atene sieta Toshiba. Na isho ni sio sio kihuraka. Dashi ri wiria ya igitagwo dashi taruguo. Ri na wa dashi itagwo disco. Ngo hindi yo itagwo bugi. Riu gagithie gakina. No dari kia kuina nie bare ria gutungana nayo ni maito wanyu da huragwo gacuria itara oi no kiheo no amenya kia ri thini wakwa no ndiamenyaga na ndiamenyaga ni kiheo nie yari ofan yakwa nguo da tuire mikwa rimwe ngimenya riu bare no to ni guo ngihurirwo ri na ndiracurio nginya itara ngatogererio mahuti ni ugacokera ringi kauga ndigacoka my sister akarirama kanji tondu ari muhono wangari witu ndutige gucoka kwihia na riu ndathiĩ
ngauga ndigacokera hindi mehia maku waigua me mega muno ngiriki uguo riu ria ndahuriwo muno ngiona ni nguonja ngimenya reke banjuke riu kwaca ndabanjukire kana gakwa kari ka ciro kari ka mieri iyo ena ngimatigira riu ndathiä nä guo ndathire ngä andäkwomanams wä ra wa mwomboko kå u nä ni ndarä må nene wa kå monia mwomboko twathiaga rä ngä mwe tå gekä ra nguo cia kä mathai tå kaina kä mathai tå gacoka tå kaina gä turå kana tå kaina gä karä njini nä wä kwä ra nyä mbo icio ciothe änä tå gakä inaga irerago haramarä canaya na kaboni na ngororo arokwa na ntå ngontå nä gä tå rå kana gä cumarä kä u kä ngä kiumagä rä kå kiumaga gä tå rå kana twainaga nyä mbo nyingä må no nä wagweta gä tå rå kana hena kä ngä wagweta kä mathai taina kä u twainaga kä mathai icio ciarä cia ngai twainaga cumata cumata yokire tene må no enagä la cumaraiä Am I the boy? Am I the boy? Shumara, mabe bogi, mabe bogi shumara, mabe bogi, mabe bogi shumata. Icio ciokite tene må no ona hä ndä ä yo thaina nyä mbo icio cia cumata rwä mbo rä u rå tiarä rå rekonde macokire kå rekondwo after må gaiki oke rä u hä ndä ä no mwaina å guo hä ndä ä yo ndä twaikagio mbeca njega tondå hä ndä ä yo ndathiä sportmanams rä må ico wa mweri nä twaheagwo ngiri na merä nyä mbo icio ciothe wainä te ĩni ngiri na magana merä ciarä mbeca ngiri na magana merä wa kä humbaga ĩni na gacirå nä gekuona kä ndå nä wehumbaga hä ndä ä yo nä wandia tå maga kä ndå uge wä kå haiya hä ndä ä yo nä kå ra nä gå thiä biå ä tigä wacokire wona ndaina ndacokire rä u rä a ndacokire må ciä ngä iraciari nyamå kä rai rä u hau nä ho ndamå kä rirwo nä getha maä ndandi akä njä ra å kå å korwo nä kuma å kaumaga wauma må ciä kwanyu na å gä ko gokaga woka må ciä rä u rä wä na album ciakwa ciothe rä ndä na album 41 nä å inä te må no na rä u ndiragä tara tå tå twa thikå ici tondå rä u twa thikå ici tå rakä ruta kamwe gasingo ndiendia gä te tå cingo tå tano nä wauma sportmanams wathiä kå ndauma sportmanams rä ndarutirwo kå u nä waho mwa maingä tondå nä o mokire kå ina kå u moka ngä mera nä nyinaga nä ingä heo microphone no nyine rä rä a ndainire waho mwa maingä akiuga gaka ndingä tiga gå kå hä ndä ä yo rä ndioi Nairobi iga makä hå ra akä aranä ria na må thuri å ngä wa kå rä a ngongu ä tagwo jungae wainaina akä mwä ra nä ekå rehe kairä tu hau ä nda nä kaini nä karaina na nä kahå raga hä ndä ä yo ndahå raga wa ndä ndä ndamä kunyaga ä wa ndä ndä ä ra kä rä awa ndä ndä rä yo ndahå raga hä ndä ä yo rä u rä a ndarehirwo kwa må thuri å cio rä må thuri å cio arä na tå rabu twä rä arä na kä rabu kä andå aya aya akä rathi kä a igå rå na nä kwarä kangä ga tå nyangarä kana harä andå akå nyua njohi cia raithi rä u niä rä rä a ndakä rorirwo rä ana tondå nginya karatå karä na harä a kä ara mbere nä kaumä ru nä karaba tå kuoya ndagä kä te må thuri å cio androu akä ambä atwarwo na harä a ekä re audition na ndå gagä cine mbica må nene ndigagä cine mbica rä ngä å kä menyerete wa ndä ndä na harä nä ngiri na merä ndakwä ra na hä ndä ä yo rä kwarä 1992 rä u hä ndä ä yo nä guo ndathire ndaina må thuri å cio akiuga pana gä kä nä kä heo gä kä nä kä heo gä theri akä nduta kå u ngä nengerwo må ndå wa wä ra ngä twarwo Nairobi ngä gå rä rwo nguo kä kä ra kitu ngä twarwo nginya saloon aneirwo kairi tå getagwo cikå gä å ka ndä må ndå wä mbere må no na nä wamenya hä ndä ä yo rä niä ndingäahotaga gå kä gå ra nguo cia bata kana kä u nä tå kuo tå ngä tweho twekiraga twa ngoroba rä u hä ndä ä yo ndagä thiä ndakä gå rä rwo rä nä wecia ndakenire atä tondå mbere ä yo ndathiaga kå kå kwa nguo ndathi kwa nguo ndona må ndå harä a ena nguo thaka må ndå andå aya marä igå rå rä u nä ndathiaga nduka ya nguo ngekä ra ngona nä ndekä ra nguo kä
kamenya bas gacoka riu gauma no ndu kigura tondu ina kindu yakugura no ni wekira nguo ki ni odire ikiritu riu ndakigurirwo nguo ndagurirwo riu ngitwarwo mwena uria waido waitonga waitonga riu ku ndainaga weekend na nguo weekdays ngirutwo wira kwendia maguta tondu ari na petrol station ya Shell riu ni ndaragia maguta weekdays na ku weekend ka perform ku ngirihwo wega muno ngirihwo 2019 mweri itigukuraga icio ngai waiguru ah hau niho ndambiriirie riu kuthii riu kuga kuri andi makimenya riu ndikuo hau tondu ni ndagurirwo thimu ngigurirwo githimu kihoke iganaga oguo kiari Ericsson riu kwindi ndi akiri mbere muno na githimu ona matiayo na matia kiri thimu onao riu ngikithii mucii ikimera iru kudu de dura ngeinaga likiri na tuindo kwasa musara wako wa mbere ni gwa ndainukire muci giri 10 kethi ngikora kana gakwa ni kana ne hire ana gati jo igetaga mami shoshu etago baisa ndaikara kwa muthuri ucio kuma 1994 nginya 1998 niguo anekondeire rwimbo rwakwa rwakiria rwa ndaci tondu ndaci rekondaga ndarekondaga ngarekonda turwimbo ngaiga ngarekonda turwimbo ngaiga riu ni ndamurire ndina turwimbo akinjira ta nyinira ngimuinira ona ni ndamuinire kau karega gakubatabata ngaoyo mukuona wainaina ndimwire ndarithu na mundu nonga mumuigire rikigenyo ndimwire njunga eti waira iku ndarungi njunga eti kaukura waya muthoni tauma wone rurwiru haiya kubatabata ta kiana kia nguku kura waya wainaina tauma wone rurwiru inagwatia akinjira bas niguo riu ni studio Mr. Waina ina agicaria ahuri na studio na ni wamenyire tondu gutire studio ingi thini wa Nairobi kwari studio yo yetagwo Andrew Crawford kunu ko ndatwarirwo ngirekonderwo nda hindi ndahurirwo ni Arumumba Soale Aleki na na ona no akimenya na andu acio the mahuragira ri gutiri utuire othe ni mahurukire othe ni ma mundu turana no umwe wetagwo Emoro Emoro ndi muonaga ucio nake ngathire ruraya riu ndahurirwo rwimbo ruu rugiuka na rwimbo ruu ni rwi nyimbo 12 ni hindi twarutaga album ya nyimbo 12 ngicina ciothe na gutiri rwimbo ona rumwe rwakorirwo ati rugithi down nyimbo ciothe cia album ini yo cia thire cinjoete rugithirwo njoete riu ngicoka guka kuina before nyinite aciari ri niguo twonanire na Sam Kinuthia twonana na Sam Kinuthia ri akinjira no nyende ucokerie an na nyinite an part 1 ngimucokeria macokio ndamucokeria macokio riu tukina tukigia ndugu ya wini tukia riu twihingagira handu karu tugatunga nyimbo nginyona nyimbo ciake tondu ni amenyire nie ndi composer na ke ari composer riu twaingiraga uguo tugatunga rwimbo rukauma rwi mwaki twatungire nginya riu macokio mau shifter ni ngimucokeria part 2 na rurikurungi nda mucokeria shift ani na shifter na na he rungi rwimbo rungi ruru anake anjokeirie ruru rwandoka kuga uhoro akijokeria riu twathiaga tugicokanagiria uguo na kati ya gucokaniria uguo riu tukina uguo twainaga ri ni twakigiri ndugu muno na mutumia wake riu twathiaga nginya kia mbogo tugathii kwao tugekatia nginya bandi yakwa riria tondu ndiari na ritwa ri niwe waheire akinjira riu ino ri tukumita kia mbogo sisters nake yake ndi akiri kia mbogo lessless riu tugiikara uguo riu ona andu maugaga ati ndi mutumia wake gutiari ndugu ona imwe na Sam Kinuthia ai twari ndugu ya wini peke yake ona ndugu iria twakiri nene muno ni mutumia wake twari ndugu muno nake tagwo nyina irimu no andu meciragia no to wonaga ta riu ati uko ni ta Joyce to uguo mainire na uria Sam Kinuthia na Samido na Samido ri ati me ndugu no menya ona andu aicagi ni maugaga ni ndugu maugaga ucio ni mandugu riu andu matikiuragio tatwire atiriri na ndagika imwe Sam Kinuthia ari mundu wa muhiriga uriku Sam Kinuthia ari mundu wari muhonoku
mbere before okite ri kuina orwa dashi ona ngithikiriria nyimbo ciake cikoragwo cikina ta taxi cina kihonoko kiingi na sam kinuthia ni mundu wari mwendia ndu muno na no magituraga kiandutu na nyimbo ciake imwe nyingi ni ciari cia mana iri ingi ni cia kuona tumaundu usi ta wairure gutire wairure wari hau no guthio guo karati na kona mundu ahana kaundu ni creative na kaguri ona tigikuni kiuruto ko samnia toireri even Kenya digiri hau thini wa wini ugiri handu haraihu muno ya no gwari mundu mwega tatuire atiriri tatu wagirire ku tatu ino tatu ino ri ni gucoro ndacoreirwo Nairobi na gitumi kia njorwo ri ni tondu ni nie ndire tuhitwire ndire kahika kamwe kamwe tu. Eh. Na riu tondika he kamwe ri ngicorwa tatu ino ngiuga I love James. James ri mwana wako. James. Dare muthuri. Acha dare muthuri. No riu ri ngicoka ngi happen o ri recent ri ngikigia muthuri wetago James. Ndire ona tatu ino. Eh. Yo kage kingirana. Yo kage kingirana. Eh. Ya. Riu ri ni twatiga maundu mau mako ina nyimbo icio turaina. Ya. Na wathi America. Wathi America 2000 and America re America dathire 2005 nareke gure chef githi America no ni ri ni undu wa wini uria wa before ni ndiathomire ni ndiathomete ndakinyite class 3 ngirega kuina na ngirega thoma na ngi ati thurwa ri leo riria gwatuikire wa happenire ni undu wa nyimbo ici ciakwa na andu ni maranyenda kuthi kuria kuina ri gwituka ni kuthi America kuina Nini njoyo nake ona githungu ona nge he na tugigithi ni nginya aciari akwa matietikagia ona matieriri andu ati ki tondu maugire mundu ona niguo mami augaga ati aciragia riu ndiguo njiraga ati maugire tuguthio ni na maina na ciana ciakwa tondu mundu ahota gututwara ugu angithia America ri kutugetikia haisa ndege yo bagiyoka makende he nginya Nairobi tugigithie ndu ndatwathia na NGO ya Mr. Dick Tiger tugigithie nginya airport Mike ona ni manda haisa ndege na ni ndathie no reke ngure Jeff wa haisa ndege riu kiri haha na riu uigitwo gatagati ga thungu marakuria ndu uge yes adire gine to ti kedo dera No riu challenge yo ngidathie ruraya ngigwa ndina challenge nene muno. Eh. Kairi kai kiaragio atia. Ndathie ku mutumi ore wa ni hostete wetagwo Ankihoro. Ngimwira ni no nyende guthoma. Akinjira guthoma ni kindu raithi muno guku to ni na matha. Ngithie ngibukirwo kirathi gia githungu ngiathia 1 hour ukarikia. Na ngibukirwo kirathi kia mathabu na kia na ya computer. Typing. Dasie kaga muthenya omwe ndathia githari ku kingi kuria ri kingi kuria githoma Jeff nginya ngigia ndingiri eh ah githongore ni utorekeria ithabu ndungi jinda ugwe ni ri githomo gya kwa ndathomeire America waikare America how long ndaikarire mwaka ndabiria ngikara 6 months ngicoka ngiuka Kenya ndoka Kenya nginina 7 days nigetha ndigathukie kiria yakwa ngicoka ngicoka kuo riu ndacoka kuria ri nwamenya rita ria mbere ndete ciari show iria ndabangiirwo na ndathukumire wega piu America ndathukumire wega no riu show ciake ri gucoka kuu ri ndathiaga nyumba kwa nyumba andu maikagia kura tuli egwito Saturday na Saturday no ndikwa mundu ngi riu hindi acio mundu kuria twathiaga kwa mundu ri no kuruga makiruga mukimo na nyama igacino tari Kenya no na nani riu haria ndagurite gikarioke unda thesa go to beat to ndakiri na beat na ngekira riu microphone na guitar one lady guitar niwe kuhura one lady guitar eh guitar da beru muragia muno riu maingira ni makingiraga na $20 na mudu agoka na six pack riu cio kaiga kiigu ha ku ga store riu ami hedi akwatu akuri yona kina kunyo riu ha no nyueso no to pesa turia turaingira hara netwa twa munene riu ndathukumire rita ria keri uguo na ndathukumire besa njega we wega tondu kuma hau no ndahotire kugia muci wakwa na tumaundu twakwa tuingi
tondu nake baba itu niwe wakirike banka wakwa tondu ni danyi ta besa datumagira my dad ngamwira ugayani na gatagati uige tumwe bengi yaku na tumwe bengi yakwa riu ni ndahana guta mundu wi Kenya riu rire tubengi twake tubesa twakeingihiria kinjira urenda atia na mbeca ici na nini cingihire muno ngimwira njaririe mugunda na ndugacarie hanene nigetha njikarage ngimwonaga ngicaririo mugunda na bethe mugunda wakwa wa mbere wari wa mugunda ucio wari wa mundu watengeraga riu niendaga mbeca cia guthii gutengera ngai akindeithia biba yaku ngai ngigwira mugunda ucio makingurira ndio wa Amerika ngimwira njirigira mari wa Amerika ngimwira handira miti tondu niwe bara ici riu nie ngiuma kuria ngikinya guku airport Kenya ni bia ciakwa cia muhuko ndari na ciringi ngiricho igiri igiri bia ciakwa ciothe ciariku o ndathiĩ kũu rĩu menye weekdays kũu tondũ nĩ ndarutaga wĩra o nĩ ndebundithĩtie kuoha njuĩrĩ rĩu niĩ weekdays ndatũra njohaga njuĩrĩ tũtanakinya weekend rĩu kanyũmba karĩa ndahetwo tondũ ndahetwo karumu kaigana ũũrĩ nĩ wamenya rĩu niĩ noko rĩu ũtukũ ndahuhagĩra kĩmatrĩci ngerekia na ti ũtukũ nĩ ngome ithaa rĩmwe tondũ ũmenya andũ arĩa my shift ya mũthenya ndĩramoha ũtukũ ara mari otuko ndiramuha muthenya riu ani kurega ndarega kwa tondu ndatura ku maguru maibite ii ni getha ndengeranie na mbeca ici na ni ngai twakindeithia riu ona ndacoka Kenya riu ona ndigu wa gucoka na riu ona ni kuiganira ii riu ri shuri maundu moka macenjetie we ni winite na bandi winite we one lady guitar ni winire andu kirafu mundu wa kweciringi 20 riu maundu maundu macenjirie na we ukadwa one man we ukadwa keyboard na maundu magicenje muno na maundu magiuka maya ma digital we ni makuhutiria kana we dia show cia kawaida ni mutire handu mare mahutia tondu riu ni no igwa ona woka maundu ma one man ni ndikirikwo tondu one lady ona ngakorwo ndio kuo makagwa tutire da badi ntwe da one man ngagomera one lady na one lady danyita ngita ndacuria hau ri ndiramihuro kama kawaida na ngarikia show ciakwa riu ni ndiahutirio ni maundu macio wona riu maundu maria riu ingiuga ati mangikoo mahutitie ri tonga ma nyimbo ici cia iyo na riu kuu ndingikihota wenda kuina ici cia guku kuri kirenda ya kuina nyimbo ciakwa cia gitene na ningenaga muno tondu ta riu okorwo ni show ciakwa ni ndathii gukaga andu marika maitu andu machua andu mundu aikara kametho nguo nake mwene kirabu akona he kindu ona ya Wangari ni uri wahika tini ngiri muhiku no ndauga ni uri wahika ende na webo inini tondu wina kana ka mbere na keri riu we nawe maundu mangi ni personal ndwere ndwe ra ukimeto nituguka he muthuri wa etawa James Kariuki etagwa Chege Chege James Chege hindi no uraina ri ritwarire na hire bien ciabiririe guka andu nimaragwikiria migwe eh andu nimaranjikiria migwe no riu ri hakuhika nikuo mundu angiuga ati utwike ati nduri wahika ndahikite ndahikitio ni muthuri wetagwo Njau ona na ni withe wa twana twakwa ona James tuturi mwana nake no niwe muthuri wako basi no withe wa ciana ri ndahu toho gukenda kumenya tagwo Njau Jao ni muthenya uri ungiririkana wainire ukigia mbeca nyingi biyo muthenya ra ndagire mbeca nyingi biyo ni ndi America kogu ri guku kai ukiri kindu guku ni kuhazo kona gya kuria no riu America ndainire ni ndainire we guku kuma rira tuturite tuinite ri utakiri wona ati ni waina na ni waheo milioni 1 million na ndameoneire America Ehure na tena America gutire hinde ndathiete show icio ri ni show cia dagika raina nyimbo ithano guko ni utuko mugima ndo wamenya riu ku ri ta ni ndirikana ta show ndahurire California hore ya tagwa Ruth Babank ni ona ndamakire mundu ari uniki ndeka nyimbo cho na hinde raini na ndu maihurite tondu marihite marite raini ku guka ihura andu ngiona hakire na gutire njohi gutire ki riu ku ni kuina ni ta thene mo ria tuthiaga movie nona rithu mundu ithingiraga ke gathi ukona thene mokarikia uguo niguo America gukoragwo kuhana na no 40 ina
na no urathi na mbere na kuina na bado na riu ndi na ingi ndiraigirira eh ni ugatika kuina ai ko anga na ngodare atigari eh na muguthuri mukuru na ni muthuri mukuru ri ni ndi yo ni ngatiga kuina ni kuriki kwirago ona wathie irima ri hau ndi ho atigira wira tajira urona wini wito wage ku urorete ku tondu wena winite miaka mingi urorete ku na ndu ya maroka ethiri ni mararumirira maundu mare nyu mwekaga acha matirarumirira Jeff ungiririkana tondu no koro ndu ari kuone waiguaga ri ungiririkana nyimbo cito wona waruta record maona wacitwara kuria studio tari ma radio ini nyimbo cio ciathuthuragio muno ruigakinyira kuro ni rwahuru rwakorogo ruhuritwa darubini muno muno ni ati arurauga ruina sense ni ruina irumi no ruthukia bururi kana atia ona no riu nowadays undu enda kuinira macani enda kuinira kihwa enda gwika atia enda kurumana uramuigwa ni akaigireire raisi urona mundu thaici twi nawe haha ni akandika na hwaine studio ni nyimbo citu ni ciaikara nginya mwaka mugima utare waruta utare waruta tondu urahura ugathi kuri mundu ungi ukamwira tathikiriria thaici ungithi kwira mundu tathikiriria ugukaigua studio wona ni athire na na record na ni wonete issue nyingi ta issue irahanika urathi mundu gutwarira mundu ta dorera kani kega ukarugua ki riu ri hindi yo ri na ithu ni wonaga nyimbo cia tene nikio cituraga ci sama tondu ni rwimbo ruthuranire rurauga kaundu urona mundu arutetie rwimbo rurutetio kuma mutweru guko heanite body uri hana nginya kiara thai si nyimbo ingi ungithikiriria ugwa mundu ni aina uhoro wa mutwe ningi akiara ningi ni okirenda ukarigo rwimbo ruri ruga guchanganya riu andu acio ingienda kumira atiriri mundu ni uri mataro na no ruguki uri mataro na watwara karumbo gaku ni gekuiwo ehe ni mathie kuri andu are kutari utani ri Jeff ri ti ati mundu umwe kana eri mokite gwakwa na uti mundu uri woka ngamuoni agacira akauga ni atetwo nini na ni aingi ndutite tari uta ta Joyce tari u Joyce to ikarire nake muzimu akana kitu gwakwa ndi mundu taka tondu Joyce ari tauti ona no composing ni ya muhingicaga tondu riu ukona ndarahota kurumaniriria riu nie ndatura ndimurutaga na tena guthie nake ndaciini ugathie ukamuiga haha e backup waku muraina nigetha wone uria mundu agirirwo ni gukorwa agitwarithania rwimbo na uria mundu agirirwo ni gukorwa akirora andu ona tondu ngirora andu ningi muno mundu ni aigua cai riu kaguo ndathiaga ngimuruta nginya muthenya umwe ona niwe wainire thiete hindi yo ndina kana kau gakwa tu kwari 2008 209 ge kanini gakiunga riu ngithie nginyitwo ni ihoe twarira bi ni ndirikanaga ngimwira riu kuona ndingihota kuina na ndirakwira ainire o uria ndamonetie nyimbo akiina akirikia twainuka ngimwira riu we we qualify you on your own we qualify riu we wathiri na ndakimutarire ngimwira uria guthiaga na ki tukiumano nona na toe wiki Wanjiru reke twari horo wa Wanjiru. Wanjiru ni araini ni ndiramaka. Waku. Niwo muhete no ndari kana tugithima road cio twathiaga nawe. Nawe nake. Ini. Wanjiru ri, Wanjiru ni ari thauti. Na siru ona tigana no undu ria mundu ukiona mwana wa mwira u ndarenda ri. Siru thauti yake ngina kwanza ine nyimbo cia Queen Jane no uge ni Jane. Ona. Na riwe na mugambo guo ri. Kimwira riu ri onawe ni ukiina ni ndingi kugiririria uria ndagiririirio ni aciari akwa no wike atia no uthi na mbere na niguo athire akireko akitunga karwimbo ka mbere ndingi kundu kungi ahikite arite thina muno aina aria agiuka akindehera ngikimurungira ngimwira haha uguo hana haha rwagiririirwo ni gwika atia no riu rwimbo riu tondu ni athuire na akiruta thina wake ndimenyaga ukoragwo wiha tondu riu ndimuragia nyimbo ni kiutara rekodi endete ukuina muno nyimbo muno muno ine nyimbo cia no e nyimbo thaka muno he mundu ungi winaga gwaku kana no Wanjiru ni gwakwa no ciro winaga tondu my son akoragwa ni wira wa mathitima ona na riu kare ka ngi nyonaga ka ti ka uti ga kuina uyo ni wira wa acrobat ni dancer
Sawe. Ne dance ocio. Kaka getagwo nyamburari kaunika dancer. Kenyo gondaga ugu nginya gamaka. Tondu ni geka tari acrobatic tondu no kakurehere maguru na guku. Nginya damona gamaka gamura we. We. No na duena kamwiri. Ori ucio ri gutire ungimuini ri uri mwiri tu uri ungiungina ni mwiri tu wa njiru ucio ni mwini muno okay ri uri tatuire atiriri kweri we Wangari ni urutete wira wa buini ya miaka meingi future guku gikuini kwina future ya music adon me kuona bia adon me to korona ainege aingita hide yanyu ri uri aini wa mbere ri menye ngitua kuga ainiri ainiri ici ni aingi muno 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 na nginya riu ni nginya ngiuga atiriri riu hare hakinyete ni uinini ni mundu ni tuge ta Jesu atireke ngano ikuranire na thawani ee siothe siothe ikuranire okiria gigeka atia tondu kou no ku kuma nginya hihi ngai uritwa mateithia hau mundu wina ke future no riu uini no na ni urathiete ugathie down fiu tukona ginyo na ithwe inya tene ri no turahinyiririo okoro ni uhoro ini wa skiza nyimbo citu ukona rigitire handu irathie kuringana na ikiro ndindu akona twaumire gwaka kwa kithani cia kinanda tugithi gwa kaseti githira tugiuka CD yathira nona CD VCD na ndu irathira riu ni kana mwe karageta go hard drive kan USB USB riu nona riu nyimbo ni andu maronera riu okoro ni YouTube view sasa nona ni kunyimbo citu ironero no riu kuringana na uini mundu ndangiuga ati uraingira ati uini ni getha wone mbia hau mundu akoragwo ehenetie muno na kuri muini urokire akinjira ati ni ndiciragia ati ndarutaga CD na riu ndirarutire CD tukire Jeff ma akihuriraga CD kagwimira ati ti Jeff kunjira akuhurire ni utware kuri itwaragwo uthi uhurirwo okorwo ni rwega ni rukuya ni rukuyendia ya gethire akinana ri ya isoka ne akienda akakihura hura oguo ri anjirie tiri ni ndire ciragia atiri utwaina ma ri ngugia besha ri ngukoro ndi ngemwira vana ni process okoro raina ni getho hebia no the taithu ri umenye tuinaga ringi tutari andu ringi ngai akuhe kafifa ukaina kaundu gakakenia mundu ona tondu undu ucio ri wa wini no uri fifa ya ngai ya tukire kiri ndena hutia turibo twaku tuiganona to so sto adiku sine to kuinete maito bedi to ina ka wa ka bera hutia siganona ona ko nige hutia inga kugate nga warero e maithinga munye ndi wako amenya mwitwa ni uri nyoni na gukoro ni imore arare wa wiretu munye ndi wako dukana ndie na erode ithe wa mami ona kava odo megwito garutwo mitugo yo tumia uiganire ithe wa mami ona kava odo megwito garutwo mitu oyo tumia uigane baba manda sokia megwe nyumba kiambiriria kiomenyo ni gwitigira ngai ningeririkana wendo tuikagerio mbugu wero thie ni nevetiga guthie taricici keno thia mwana wa wairi mudira gwitigira terenda gukurutira uirata mukurino itumi mondo agwo ni uira wa kanu agake kena ndukoe munyendi ni kurera cibuta kuku shwa uko ne kwa vava nige ne kwa maito na majiarire goro edigire gaguka tondu muremi umwe ndiyoragia ikumbi nikiendoka kuongerera kiria murimite aciarie nyamukirai na ngatho nie mwana wanyu tondu nduraga ithuku mwenda ni ngukuria kiuria na unjokerie kai wendo uyu witu wenda gukinye ha James Chege mwacemanirie kwa James Chege twacemanirie mitandao-ini we wa Facebook ya akiona ni bebe sawa akionewa bebe iraria ikuo na ithuĩ tũkĩendana ehe ya na mũgĩkoo ikiwa kanitha yes
Na tugi... ona ne ndokecio ikiriganeire bafu ni uri akunjitete ihenya ihenya. Tije kuherani. Ne. Ukiyoi. Ona wacena kiho. Kiho. Riu mukihikania. Tugikohikina tukihikania tukiendana. Na nioi ni ndakiri na ciana na ngimwira ni hari ithe wa ciana. Ya. Na mukiguithania uguo. Ona guo wendo githi ndukiwe urutaga mundu uriri. Ya. He ndo ina ganye bosi ya gospel. No ru nyebosi ya gospel wa ina ariga shoka igagucokia mwena uyu ngi wa acheri tajira nyebosi ya gospel ne nyinaga tondu na ni ndiciendete muno makiria tondu nginya ugacokagiria ngai ngatho tondu riu nona ndungituika atirwa uraina ati nyebosi ya mataro ya gutara andu na uriganirwo ni ngai uri kuhete kiheo ki manyita na tondu ngai oyo tuheaga nyimbo icio cia mataro no oyo tuheaga nginya icio cia gospel ri no nginya tugakina uinaga nyimbo icio we muhono ku kana we mundu mundu wa maundu mama ni reke nguire ta kuga ati kuhonoka ri ni undu muritu muno tondu ndigwiciria kwi mundu muhono ku thino akuna ni gucaria tucaragia tigua ni gucaria tucaragia ki muoyo uhonoki ucio na tugacaria muoyo tondu riu ngiuga ati he mundu muhonoku ni kuihenia arehenia tondu gukora no arahitia ona uri uhana atia ithuothe turiehia na ni kuhera tuheraga twarikia kuhera nigetha ngai agatukinyukithiria gikiro kiki eh itiguo na ni kiu iwa dainire ti ni ngwambararia Jehova ngai ucio wambire thino na iguru na ni tondu augaga ni mutheru gutura jugaga ni mutheru matwine ni kurero mutheru ni araika kerubi na serabi nginyagia nyamu inyairia ire muoyo situire ciugaga we mutheru ngiri uni wa ngari njuge ngai ti mutheru ngai ni mutheru ini uguo ni tugweterera nyimbo ingi twarikia riu tugweterera nyimbo ingi mwaki mwaki nyimbo ni nyingi muno tondu tari rwimbo rura rwakwa njirigite kuinari ni ma ni njikarite tondu mwaka uyu ithe tutie 2021 ndinite no 2020 ni nyinite ni rwimbo ru ihurite one lady ni rwe tukinya mangimana nyinite ni undu wa andu ayo ria makiruire athuria na atumia Mwana wata tahutia. Mwana nana mutumia ni ngine muruire ni muraganire. Riu jirite mundu atiriri wona kiria ati to kuragwo rikinya mangi maigana. Mana tahutia. Nikikira tuma mecie mige yaguke. Nikikira tuma mecie mige yaguke. Nikwaga guikara thi ukaga gwicokera. Endore yake ambiriria wari na murio. Ukaumeria kare otuete onaga korwo ukaumeria kare otuete onaga korwo gekabuthu tiga guikaririro hau uragwo nicio thoni tiga guikaririro hau uragwo nicio tiga guikara umana nja ni kuona riro ikinyama kinyama ngimana wone itunda na no wone kirathimo kiria giaku ano wona kirathimo kiria giaku yathabu muthuri wona wagio ni mukaguo ina we muthuri wona wagio ni mukaguo tiga guikarero hau ta wenginini uma umira kuri arata wone manene na wakinya haria heho ni ukuona riro na wakinya haria heho ni ukuona riro uiganire mutumia wona wagio ni muthuriguo utumia wona wagio ni muthuriguo tiga guikaririro hau ni ugutengurwo kana wikio kiarari tho tuke songo ya ya hau hage ni kuona ngi ya ya hau hage ni kuona ngi uiganire Wangari Wakambera Florence Wangari Wakambera no ritwa ria baba wao ni maina miaka 40 na experience yo yothe ena ungikorwo we hau na we muini ureyukiriria tiga guthie gwetha andu aria makweaga uhoro mwogomu aranirie na Wangari Wakambera ni uri Facebook ni ndi Facebook itagwo Florence Wangari Wakambera ni ukumuona hau ni uri YouTube ni ndi YouTube itagwo Wangari Mugithi Master Wangari Mugithi Master Wangari Wakambera ni uri Instagram ni ni uri Instagram TikTok a TikTok no itali. Iyo ni na magoni tu ndu tu tu ko. Itre mu deka ko. Bas, Wangari Wakambera Instagram. By the way, caption Wangari Kambera on Instagram.
Wangari Wakambera Instagram, Facebook, yeah. Ona kura weta kwa YouTube, mu follow. Ena page yake hau. Tuashokia gatha muno makiri experience yonejaga. Yeah. Anumaki ona miaka mirongo ena, Wangari. Nyebo iramu matagethoko. Yeah. Tuashokia gatha. Thank you. Na ne gatha ntodo wako. Washoka nyahururu ure. Ushoke ugaithia ndo aku nyahururu. Ugaithia shiro. Natuona tu akutuothe. Na ntoguki ona ruboru ugekiruta. No wathi YouTube ucharie kinyamage maigana. Kinyamage maigana. Na Wangari ni ukora wona band iria njega muno ihuraga. Ungithikiriria mundu ihuraga lead yake. Na bass guitar yake ni ukuigwa na mbiri na andu aria ega muno uguo murore hauna ni ukumuona ni gatho ni tondu wa guturira guku kwa Jeff Kuria YouTube channel tumona Florence Wangari Maina aka Wakambera kana nyina wa shiro ni marokete na shiro wake maraina mithira rega ndare God bless you ogitide wega ushaja muraguo kanitha mwethaga thage Jesu witu akirie gucoka akioyo komete toro ni arahure meshiria make ugathoma.